Mwathani rogocwo ndamugeithia muriega. Ni twacokire ngatho ni turautwe mahinda mangi ma kiumia mahinda ma mĩaraho tuke tumugoce na tuko tukinyitanira nigetha tumukumie na tumambararie ona tumuhoe maundu maria tugira kumuhoya tondu ni maundu maingi muno meku tubataritio. Bwana asifiwe. Reke tumbe tuhoe Ngai tutarathi na mbere na githomo na tumwene thengiũ. Ni wega ni tondu wa gutuiguira tha, ni wega ni tondu wa utugi waku, ni wega ni tondu wa wega waku, ni wega ni tondu ni umenyeririe andu ayaku, ona Mwathani ukamagitira, ona Mwathani ukamahonia, ona ningi Mwathani ukamarira na tha ciaku nyingi itangigereka. Ni wega Mwathani ni tondu ni wacoka watucokanirie nyumba ino Ngai nigetha tunyitanire tukwene wagiriire ni tondu ukinyagia hau tukinyite ni tondu wa hinya waku Ngai. Nike turiga wi Ebeneza na wi wa Ngai ni tondu Ngai wa kirikaniro ni tweyoneire uria utwarite hamwe na ithuĩ tukaririkana Mwathani aingi mararira ni gukuirwo ni kurwarirwo ni kuingatwo kuria maikaraga ona ukorwo ni maundu mangi maritu muno mamakorete. Tukahoya Mwathani wega waku urokinyirira andu acio aku ni tondu tugitaga ithe witu ni tondu natumbire ithuothe Ngai na Ngai nduri muthutukanio ni tondu Mwathani ni wendete andu othe aku haria mari ona aria matari makumenya Mwathani no mendete ni tondu niko na mvango mwega iguru riao. Mahinda maya turakahoya wega waku iguru na bũrũri uyu ona hindi no Mwathani kwina githagathago ona kitahitanino kingi Mwathani kiandu Mwathani maundu mareka Ngai magigoci na mangi matangigocithia. Tukahoya Mwathani utuhe meciria magima inde tuko tuikugoca na tuigutungatira tutungatire no menyo no tauku Ngai. Reke Mwathani na mahinda maya turoka mbere yaku Ngai tuko tukirirwo niwe tukahoya Mwathani gukirirwo na kurekerwo nigetha ona tukiruta magongona Mwathani magitikirika ni tondu tutitikirikaga ni tondu wa wega witu no ni tondu wa thakame ya Jesu. Athima andu yaku Mwathani maikuhoya ona maigukutira magongona Ngai. Reke Mwathani service ino gituka ya kirathi muno kia kirumi na ni ndu wa Jesu Kristo anacokia ngatho. Bwana asifiwe. Ni tukuina rwimbo rugaga Mwathani ni njiguaga aingi makione arathime ora ni tukora wika atia ni wega kwiraga thoguo iko ni ndikanaga wagatia ri ona ndukiririkane gatiguo tondu ungiririkania Mwathani ni wa ma na ni Ngai wa kirikaniro na ni ukwira haria ringi wagio ni gwika kana uri wagio ni gwika kana haria wagio ni guthii nigetha wigwatie kirathimo giaku tondu mundu ringi no akorwo ringi atari haria agio ni gukorwo ari nigetha eke atia enyitire kiria agirirwo ni gukinyia tondu agikora tucemanie na haria karunga na wiku na wi haria hakikarithi no akimuri na mweri uthie ku karunga no thire ku kimuri riu kimuri ira kirathimo yaku gitingikorwo gikuo ta muthuri umwe etagwo Jona aigire ona Tarishishi ri ni babatarĩtio nĩ injiri no tiko Mwathani ekaga atia endaga injiri itwarwo injiri yarĩ andu a Nineve. Koguo ni ithuĩ tungithii tukorwo ringi tutirarathimwo ni tondu wa haria ringi turi na ni maundu maingi muno magigiriria ringi irathimo. Koguo hindi tukwina rwimbo ru tukorwo tukiririkania Mwathani ni tuigua aingi mekwa tuteithie tukumenya kiria giatuma tuoya kurathimwo na tukamuhoya ni tondu wa wega wake turathime. Turugame na ithuĩ. Mwathani nĩnjiguaga angĩmekũrathimwo ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkanine tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ona niĩ ũndathime ona niĩ Yesu niwe muhonokia wa arĩa makwĩhokete
meonanie Eidhagia roho mutheru ringane na waganu nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu onanie ũndathime onanie theria Jesũ ngoro yakwa na thakame yo yaku na ũnjiyũrie Mwathani na ũhoreri waku onanie ũndathime onanie Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra nĩngwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku onanie ũndathime onanie Mwathani arogocwo rekei twende rũmbũ rũngĩ namba 47 yo hau ũguo Ngai haha nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe ti mũndũ ũmwe to pastor kũrathimwo twathuri mekũrathimwo ona atumia ciana airĩtu na anake na ciana cia ngenge kila mtu Ngai haha nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha namwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya ũturĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani arogocwo rekei tũikare thĩ o rĩngĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni service ĩno ya Ebenezer na nĩ ngũcoka njĩte nyina wa Ngatia nĩgetha oke atũnyite ũgeni ũrĩ ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho na nĩ njuĩke nĩ gũtũrathima tondũ Ngai nĩ arathimaga andũ ake. Karibu sana nyina wa Ngatia. Nĩtwenyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe
Ngai atarathime. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũina ũguo rĩ, mũndũ aririkanaga ona ciana cirathime, na tũciaranĩrwo nao marathime, atungatĩri aitũ othe marathimwo, bũrũri nĩ ũrathimwo, ona arĩa menyereire nĩ marathimwo, ona arĩa me mũciĩ mathiaga kanitha matingĩrĩire marathimwo, ona arĩa angĩ maraia nĩ marathimwo, matihokeire. Ona arĩa marathũkia thirikari marathimwo, tondũ nĩgetha matige kũhũrithia ciana magĩciũria nginyagia. Andũ othe nĩ marathimwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndendereire gũikara ta rũcinĩ na ngĩhoya, nĩ ndirikanire ũhoro wa Miriam. Miriam arĩ anyina ũmwe na Mutha, na Mutha nao nĩ maciarĩtwo marĩ anake erĩ, ũcio ũngĩ etagwo Harũni. Na Miriam nĩ ahũthĩrwo nĩ Ngai mũno mũno, mwana mũnini, tamenya akĩrwo nĩ nyina ũthiĩ ũikaragie mwana ũcio arĩ rũĩ-inĩ ekĩrĩtwo handũ hega, na rĩrĩ ũkoragwo ũrĩ o haraihu na akaigua, na akaheo roho atĩ mũtumia mũirĩtu wa mũthamaki rĩrĩa oka gwĩthamba ndangĩtĩkĩra gũtaũra ũhoro wa nyina atĩ mwana ũcio nĩ wao. Ngai no areka atĩa? No aramũhũthĩra mwana mũnini mũno. No Miriam arutire wĩra mwega na nginya mwana wao akĩrerwo kwa mũthamaki, nginya nyina akĩrĩa irio cia mũthamaki, nginya iria rĩrĩa Mutha rĩtiarĩ rĩa kũhoya, tondũ okorwo nĩ kũrĩa nĩ arĩa akahũna, okorwo nĩ irio nake ningĩ mwana ũyũ no arĩ rĩa akahũna, na kũu nĩkuo mwana ũcio arereirwo. Na mũthamaki ũcio rĩ, no auga ciana ciake atĩ cioragwo. No ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa Miriam wao rĩ, ekwa mũthamaki. Na nĩ augire atĩ nĩ onete mũtumia ũngĩrera kĩ? Ũngĩrera kana kau, na nĩ nyina ekũrehe, na ndangĩruta hitho ĩyo. Ithuĩ tũheaga hitho itũ Ngai kanitha kĩ? Na mwana mũnini ndangĩhota kũheana hitho ya mũciĩ wao. Na Mutha akĩneneha, na Mutha agĩcoka gũthiĩ kwa Jethero, nĩguo nĩ mũkũmenya ũrĩa ekire, nĩgetha ũre, nĩgetha athiĩ akarutĩre mũthuri wĩra wa kũrĩithia. Nake Ngai no amũrũmĩrĩire na agĩakania kĩhinga, na akĩrora kĩhinga nĩ kĩa kana, no gĩtireka atĩa? Agĩenda gũgĩkuhĩrĩria, na rĩrĩa agĩkuhagĩrĩria rĩ, mũgambo ũkĩaria, akĩrwo we Mutha, hau nĩ hatheru, ruta iratũ ũgĩcoka gũka hakuhĩ naniĩ. Atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũhoyaga, mũndũ akahoya atarĩ arathikania, akahoya onakorwo nĩ atinda mahoya-inĩ, nĩgetha akuhĩrĩrie atarĩ na iratũ, akuhĩrĩrie wega wa Ngai atarĩ na kĩ? Na iratũ. Tũthiaga na iratũ maita maigana? Okorwo nĩ nyũmba ya Ngai, mahĩtania na mũndũ na ũrĩa na kĩratũ gĩa gwĩciria ũrĩa aragwĩkire. Mũhĩtania rĩngĩ tene, kaĩ ũngĩagĩkũhĩtĩria no tũragwo na kĩratũ? Ndiũĩ nĩ kĩa nyamũ gĩkĩ gĩtatuĩkaga kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mũbira. Na augĩte augire ũrĩa ũrĩ mũitu, Mutha, ruta kĩ? Ũhoro ũcio wothe wambĩrĩirio nĩ Miriam arĩ mwega. No Miriam nĩ ariganĩirwo oro rĩmwe. Rĩrĩ marĩ na mũrũ wa nyina marĩ agima rĩ, na mũrũ wa nyina nambĩrĩirie kwarĩrio nĩ Ngai, akĩrwo karĩ ũrĩa aragĩrio nĩ Ngai, towe ona ithuĩ no twĩke atĩa? O we ũrĩa arutĩte wĩra mwega rĩ, akĩnyitwo nĩ mangũ, makĩmũrutia mũtwe makĩmũrĩkia. Mutha akĩinaga nyingĩ mũno, akĩra mũrũ wa nyina Harũni atĩrĩrĩ, aria na Ngai nĩgetha mwana ũyũ witũ athirwo nĩ maũndũ maya. Tũngĩka. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ korwo nĩ nyina kana ithe ararumire, nĩ moĩ atĩ kũnyũrũria mũndũ wa Ngai nĩ kũruma Ngai.
Githe ndangĩraikirio ndeitũra thikũ mũgwanja ona rĩu kũu thikũ mũgwanja tũreka wega ona ithuĩ enyewe rĩ twacoka tũgatũma tũrumwo nĩ Ngai o ithuĩ enyewe tũgatũma ciana citũ irumwo nĩ Ngai nĩ ngũhunjĩirio nĩ Ngai mũno ũhoro ũcio na ndera Mwathani ũcio ũkĩndaũragĩra nĩgetha ndikae kũgera harĩa horu rutĩte wĩra wa Ngai nginya rĩrĩa ndambĩrĩirie ndĩkie na maũndũ Bwana asifiwe. Okorwo tũrahoi Ngai tũhoe Ngai okorwo andũ nĩ ateti okorwo arĩa nĩ merĩtwo okorwo tũratirĩrĩ bũrũri tũtuĩke atirĩrĩ bũrũri tũtiĩ gũtukania ndaitũ Mwathani agũcua karibuni thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na mũigua atĩ nĩkĩ twĩkaga nĩgetha Ngai witũ athiĩ agĩtwĩkagĩra hinya na agĩtũteithagia wĩra ũrĩa wĩ wa mũndũ arute arĩ guo watigane na ũcio ũngĩ nake Ngai ũcio ũngĩ nĩ kũmenya ũrĩa ũkũrutwo na ũrĩa ũngĩ nĩ ekũũruta na Ngai nĩ gũtũrathima ithuothe. Amen. Mwathani arogocwo. Rũgano rũrũ rwa mũtumia ũcio wetagwo Miriam nĩ rũgano rũritũ na rwega na rwa gwĩciaria mũno. Nĩ kuona mwana ũrĩa mũnyinyi ũrĩa arĩ na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo handũ haingĩ Mwathani aigaga atĩrĩrĩ atĩ ndatwaranaga na kĩ na irimũ. Na ibuku rĩa Jakubu rĩkoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ rĩ eke atĩa ahoe ti agacarie aheo tũhũ nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha ũkũheo tũhũ nĩ ũrĩa ũheanaga mwene ũũgĩ wothe akũrĩ tondũ Ngai ndatwaranaga na irimũ. Ngerũteithia tũgĩe na ũũgĩ nĩgetha tũhote gũtorania na nĩgetha tũkahota kũingĩra bũrũri ũcio twereirwo. Nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũina rwĩmbo 75 ibuku-inĩ rĩa kĩroho na tũine tũkenete na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Reke tũrũgame na igũrũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama ugaga Jesũ mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ũrĩa ũkwendaga kwĩrirĩrire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ũrĩa ũkwenda kwĩrirĩrire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ arĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Maandĩko make ndatigire matikoraga na mabuthe ũndũ ndakona kĩgwatio mwathani wakwa ndiakũĩ. Ngomanĩrwo tũtirĩthire arĩa warĩho nĩ ndaũĩ arĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ayubu mwene nĩathĩnirio na mũrimũ na magerio akĩninĩrwo indo ciothe na mwĩrĩ
Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe. Kiumia tũtiarĩ na inyuĩ na nĩ ndamwagire mũno, onakorwo nĩ ndagĩthikagia no ti ũndũ ũmwe na gũkorwo haha. No Mwathani nĩ andwarire wega na akĩnginyia na ngĩonera ũnene wa Ngai na ngĩona Ngai agĩka maũndũ manene na ngĩona Ngai agĩtũma ndirikane maũndũ marĩ ma mĩaka 14 mĩthiru, na Ngai akĩnyonia ũrĩa mbegũ iria tũhandaga itabuthaga, na ũrĩa mbegũ icio itũraga, na ũrĩa andũ acio mangĩtũra manyoteire kĩndũ maiguire mĩaka mĩingĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Aingĩ ao ndamonete mĩaka 14 mĩthiru, no Ngai atũrĩtie nyota ĩyo, na nginya mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngakorwo na gĩthomo Minnesota ya thikũ 2 kana 3 kĩa mahoya, tondũ andũ acio nĩ manyoteire na nĩ monete nĩ ũrĩa mũndũ aigaga yaganagwo iria yarĩ iria yeka atĩa. Na nĩ ndameraga hĩndĩ ĩmwe ngĩmera nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ Ngai akandwara kũndũ ndiamenya na kũ ngathiĩ, atĩ mũngĩkanyenda no mũgatire tigiti njũke, tiga rĩu haha njoyaga ngari yakwa ngagambia hururu na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩciria ũhoro wa betũrũ, no Ngai nĩ akahe kũndũ rĩu. Koguo na nĩ ndĩreyoneire na njĩra ĩyo, tondũ ndingĩkinya Minnesota na gũtwara ngari to ngĩũmbũkire. Ngai witũ nĩ mwega. Rĩu haleluya. He rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho 268 268, rĩrĩa Roho aikũrũkĩire atũmwo arĩ Jerusalemu, andũ moigire nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njoyĩra ya mũthondekano, kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Nake Roho arĩkia kũmaiyũra akĩmekĩra hinya, magĩitĩka gũthioma thiomi njerũ ta ũrĩa Roho amahotithirie, kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Nake Petũrũ
arĩkia kũmamenya akĩmoimbũrĩra ũhoro wothe ũrĩa warathĩtwo nĩ Joeli marũa-inĩ make. Kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Nao marĩkia kuma Jerusalemu, Stefano agĩthiĩ akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, nake akĩũragwo na mahiga. Kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Nake Mwathani nĩ atumbũrĩire maciaro maro marĩa ciaraga nĩ mĩnyamaro na kũnyarirwo na kũragwo. Kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Rwĩmbo rũu ndaina tondũ ciugo iria twaheo nĩ cũcũ haha. Cũcũ atwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Miriam ambĩrĩirie wega, ageka maũndũ mega, akerutĩra, no Miriam ndarĩkirie wega. Acokire gũtuĩka mũndũ wa kũhũrwo na kĩ? Na mangũ. Kwoguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ndũkarore ũcio wĩ mwena wa ũrĩo kana wĩ mwena wa ũmotho, ndũkarore ũrĩa ũtarutaga. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Jehova ndũkae kũrekia, tondũ wona warekia ũkũrekia muoyo. Ngai amũrathime. Hallelujah. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgarũrĩire mbaũ, ndiraririkana ũguo. Rĩu tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai ahete mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa marũa ma Petũrũ. Marũa ma Petũrũ wa mbere, mũrango wa 2, na tũgũthoma kamũhari ga 9, kuma kamũhari ga 9. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai na nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make, na wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Nĩ twakĩneana moko-inĩ maku Ngai mahinda maya, na nĩ twakũhoya Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ũgĩcoke gũtũmenyerera ona gũtũrĩithia tũkĩigua kiugo gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha ũhingũre matũ maitũ Baba, na nĩgetha ũtwarĩrie ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na niĩ Ngai witũ ndagũthaitha mĩario ĩrĩa ngiuma kanua-inĩ gakwa, Mwathani nĩ ndakũhoya Jehova, ĩtuĩke mĩario mũthamaki mĩkinyanĩru, ĩngĩiguaka nĩ andũ aku Mwathani, na ũrĩa we mwenyewe ũraria ũrĩ thĩinĩ wakwa. Ndakania meciria ma mwĩrĩ, ndakania maitho ma mwĩrĩ. Ngai witũ reke kwaria gwakwa Ngai ona gũtumũka ciugo ikorwo nĩ ũraciaria. Na ithuĩ Ngai tũgĩgũthikĩrĩria, tũhingũre matũ, tũteithie gũkũigua, tũteithie kũmenya ũrĩa ũrenda gũtwĩra, na ithuĩ no tũkũrathimwo. Wega-inĩ ũtugi wa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndeto iria ndĩrenda twarie ũmũthĩ nĩ atĩ ũhoro wa gũthurwo kũrĩa tũthurĩtwo. Ithuĩ nĩ tũtuĩtwo rũrĩrĩ rũthure na tũgatuo athĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo.
na riria ndireciragia kana riria ngwiciragia kiroko uhoro wa thĩnjĩri wa Ngai kana ithuĩ kwĩrwo tũrĩ rũrĩrĩ rũthure kana tũrĩ rũrĩrĩ rwĩtĩkĩrĩtwo nĩ Mwathani, ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmenya gũtuĩka kĩndũ ũtoĩ nĩkĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmenya gũtuĩka kana wĩrwo ona ũmũthĩ ũkorwo wathi kũrĩa ũrutaga wĩra na ũheo wĩra na nginya ndũĩ gwĩkagwo atĩa, ndũngĩhota kũũruta. Ũngĩtwo kĩrĩtwa ũtoĩ. Ta rĩu wĩra ũrĩa niĩ ndutaga tũtũrĩte tũhetwo marĩtwa maingĩ. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũũruta twanetwo marĩtwa maingĩ, na wathi wakora ũmũthĩ twĩtirwo kĩatĩka, rũciũ rũngĩ twĩtirwo ona ndirarika marĩtwa mau mothe twetagwo. Rĩu ningĩ oro rĩu tũracenjeirio rĩngĩ rĩu tũretwo DSP. Na rĩu rĩ ndambire kũũria mũno DSP nayo nĩ ndũ ĩtwo nĩ rĩtwa rĩngĩ twakĩheo, rĩu tũgagĩtarĩrio DSP nĩ ndũ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye twaheo nĩkĩ na twaheo yakĩrĩ, tũkĩrwo rĩu ningĩ twaheo nĩgetha ona ũngĩthi kũndũ guothe na certificate ĩrĩa tũrathomeire no ũheo wĩra ona ũngĩthi state yothe thĩinĩ wa America, tondũ rĩu nĩ kĩndũ kĩaheanĩrwo certificate kĩngĩoneka. No mbere ĩyo marĩtwa macio mothe twetagwo marĩa mũndũ eciria, rĩgoka rĩgacenjio makoiga rĩu angatirĩga tũkaheo rĩngĩ. No rĩu haha no mũhaka ũmenye rĩtwa rĩrĩ ndaheo rĩ nĩ tondũ nyendagwo njĩke atĩa. Rĩtwa rĩrĩ ndĩraheo rĩ rĩgiritanĩtie nakĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ rĩtanĩtio naguo. Tondũ ingĩgĩthiĩ kuga ndĩ wĩra wa wabici noguo tiguo rĩtwa rĩakwa rĩrĩ, ona no ũkĩrige kaihanaga atĩa. No nginya tũmenye hakũrũgama harĩa he haitũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, twarĩa rũrĩrĩ gũtarĩ no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũtuĩkĩte rũrĩrĩ kũrĩ. Twarĩ andũ matathurĩtwo no nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, tũtuĩke athĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mahinda marĩa ũngĩrora ndeto icio ndũngĩcimenya kuga mũthĩnjĩri Ngai nĩ kuga atĩa angĩkorwo ndũkũmenya mathĩnjaga kana kwarĩ kĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthome kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 28. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ kuma hau mũhari wemwe, na rĩrĩ wĩreharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake, ũmwamũranie na ciana cia Israeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eliazaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre na cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Harũni na ciana ciake marĩ gatagatĩ-inĩ ka Ithiraeli na marĩ hothe na mathianagia hamwe. No Ngai akiuga mũreharehe hakuhĩ nawe no mweherie kũrĩa kũrĩ raia ĩrĩa ĩngĩ, kũrĩa kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ ndĩrenda we na ciana ciake matuĩke athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Kwoguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twamũrwo nĩ Ngai nĩ kũrutwo tũrutagwo kĩrĩndĩ-inĩ, tũkarutwo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũkareharehwo hakuhĩ na Mwathani nĩgetha tũtuĩke agũthĩnjagĩra Ngai. No mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, kana tũkĩambĩrĩria ndeto ici tũmenye atĩrĩrĩ, ndeto ici rĩ inyitanĩire ha? Ũhoro wa gũtuĩka rũrĩrĩ rũrũ rũthingu rĩ na twatuĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo rĩ, ciatũtokio kũrĩa Mutha arirwo athure Harũni. Nĩ tondũ Ngai Jesu arĩkuo kuma kĩ? Kuma kĩambĩrĩria. Jesu ndarokire watho woka, arĩkuo kuma kĩambĩrĩria. Na rĩu rĩ no mũhaka tũmenye
maundu maria makoragwo marugamite uhoro-ini wa thĩnjĩri thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ. Thĩinĩ wa thĩnjĩri rũrĩrĩ rwa Levite kana rwa Alawii nĩruo rwarĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwatanirio na Harũni, na rũrĩrĩ rũu nĩruo rwakoragwo na thĩnjĩri Ngai. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Koguo kau nĩ karũrĩrĩ Ngai athurire akiuga nyũmba ĩyo ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere nĩo matuĩka athĩnjĩri Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ na mũndũ ũngĩ angĩathire kũhana teko ndĩmũrarika kũrĩa andũ mathire kũruta na ngĩo na makĩninwo nacio. Tondũ toguo tũkwĩragwo nĩ cũcũ rĩ, ndũkuona Miriam Harũni maroria atĩrĩrĩ na Miriam karĩa waragĩrio nĩ Ngai ona ithuĩ ndũĩ no twarĩrio. Andũ makariganĩrwo Ngai agĩthura mũndũ ũcio nĩ egũkuonete. Mwathani arogocwo. He mũtumia tũhoyaga nake rũcinĩ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, Pastor Bethi Ngai agĩgũthura nĩ anyonete na akĩtiga agĩũka agĩgũthura. Koguo tiga kũnjĩra atĩ ndikwenda gũikarĩra gĩtĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo twaguo nĩ kũmenya, noguo kĩu nĩkĩo kĩanini gĩatũmĩte Miriam akarwara mangũ. Tondũ kĩrĩa Ngai athurĩte we nĩ egũkuonete na agũtiga. Na andũ ndĩreciragia ngera Mwathani ndagũthaitha Ngai ndũkanareke ndĩĩte rĩtwa rĩrĩa ũtahete. He mũtumia ndĩkaga andũ kwĩ mũndũ warĩ mahoya hĩndĩ ĩyo. Okire akĩnjĩra, hey Pastor Beth, Ngai nĩ anyonia wĩna roho wa edit wa kĩ apostolic. Akĩnjĩra akĩaria. Niĩ ndiatindanĩrĩire. No ũrokio kũnja ndamũrĩa ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndĩ mũhunjia na njĩtagwo Pastor Beth. Icio ingĩ ciothe rĩ, Ngai atakaria na mũgambo rĩ, anjĩre rĩ, niĩ ndikwenda. Ndikwĩyoera marĩtwa itahetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ kwĩyoera marĩtwa macio na ndũĩ gĩtũmi kĩamo nĩ ndorithie mũingĩ mũria nĩ kuuga atĩa nĩkĩ wĩkaga. Ndoĩ no rĩtwa kĩrĩa kĩrwo nĩerwo Ngai nĩonania na akĩigĩrwo na yũga na agĩtwo. Koguo Ngai arotũteithia. Na Alawii aya ũngĩthoma hĩndĩ ũngĩthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 3:12 andũ aya mamũrĩtwo nĩgetha matungatage kĩgongona na monagwo marĩ andũ atheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ mamũrĩtwo rĩ, wĩra wao rĩ warĩ wa gũthĩnjĩra Ngai ona wa kũrũgama gũthaithanĩrĩra ngoro cia andũ a Isiraeli. Na nĩkĩo kũririkana ũkũigua atĩ ona mahinda marĩa Musa Isiraeli kwagĩire na mũrimũ ona toguo cũcũ egũtwĩraga, Harũni nĩ werirwo athiĩ ageke atĩa agathaithe Jehova. Koguo rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ marĩ na wĩra wa kũrũgama gatagatĩ ka Ngai na andũ aya wa gũthaithanĩrĩra Ngai. Na koguo rĩ no mũhaka mangĩathire gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga, nĩgetha ũguo Ngai aroiga rĩ mahote gũka kwĩra andũ arĩa angĩ na ũrĩa Ngai ekũmera rĩ mahote kuuga. Na nĩkĩo kuona mũthĩnjĩri Ngai ona rĩrĩa gwakirwo kĩgongona nĩ gũkoragwo harĩa kũrĩa nja kũrĩa gwaikaraga andũ a ndũrĩrĩ na atumia kũu nĩkuo maikaraga, nĩ harĩa hatheru na nĩ hakoragwo hatheru harĩa hathiagwo no mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Na mahinda marĩa mũthĩnjĩri Ngai angĩatonyire nyũmba ĩyo, na nĩkĩo njigua ngĩinaina ũhoro wa gwĩtwo mũthĩnjĩri ta ũndũ wa kwĩyonania kana ũndũ wa gũkenerera. Nĩkĩo Paũlũ oigire atĩ arutaga wĩra wa Ngai na ihoru ona kũinaina. Mahinda marĩa watuo nĩ Ngai mũthĩnjĩri Ngai ta ũndũ wa kuugaga to nĩ ũraheirwo rĩtwa, nĩ kũmenya nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũruta na wĩtigĩri wa Ngai ona kũinaina. Na mahinda marĩa mũthĩnjĩri Ngai angĩatonyire gĩthĩnjĩro athiĩ akorwo arĩ na mehia, akorwo ateiguithanĩtie na Ngai,
ndangima kũu muoyo. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmaga mohererwo njingiri magũrũ, na nĩgetha agĩthiĩ kũu kĩgongona-inĩ akamenyekaga arĩ o muoyo tondũ nĩ maraigua njingiri. Agacoka akohererwo rũrigi kũgũrũ, magatigwo naruo na kũu igũrũ. Koguo rĩ ũrũraga rũrigi rwarĩ rũraihu nĩ ũkũrũra nyũmba yothe, no rũrigi rũu nĩ rwakĩ? Nĩgetha njingiri iria ingĩkira mamenye nĩ wakua, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgĩra, ũkagucio na rũrigi rũu. Na nĩkĩo wĩ mũthĩnjĩri Ngai no nginya ũngĩetigĩrire. Na nĩkĩo kuona na andũ arĩa mathiaga kũruta igongona arĩa mathiaga magĩkora mũndũ wahũrĩtwo nĩ mĩkora, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũthĩnjĩri agerire o ĩyo, nake Mũlawii akĩgera ĩyo ĩngĩ. Nĩ guoya tondũ mathiĩ gũtonya hekarũ ya Ngai, na nĩ moĩ kũu no ũthiĩ ũgakue ũngĩtonya. Ngakĩũria, ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ kĩgiragia andũ magĩe na guoya wa Ngai? Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agetukania, ageka marĩa egwĩka, agacoka akaharũkia nguo ĩyo ya kĩgongona na akarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na gũtige ũndũ ũkũmũhanĩkĩra? Kiuga thĩinĩ wa Jeremia kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mathire makĩra andũ atĩ nĩ njugĩte, na niĩ ndĩ Jehova ndirĩ kaũndũ ndĩmeĩrĩire. Na rĩkorwo nĩ maikarire kĩgongona-inĩ gĩakwa kana cira-inĩ wakwa, maigue ũrĩa ndĩrenda kuuga, na nĩ mangĩahotire gũthiĩ gũkania ndoga kana kũmera ũrĩa ndĩroiga. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ oiga nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, no oige no nĩ mũthĩnjĩri arathĩnjĩra Ngai ĩrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ arathĩnjĩra? Tondũ Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩ Ngai wĩ mũiru na igongona rĩake, nĩ Ngai ũtangĩtukanio. Ũmũthĩ andũ matikuaga na matiĩkaga ũndũ nĩ Ngai tondũ ona ndamoĩ. Ona magongona marĩa mararuta ti ma Ngai. Na nĩkĩo kuma ũmũthĩ wona mũhunjia ũragana na ndarĩ ũndũ ũramwĩkĩkĩra na ndarakua, ndararĩ wa Ngai ona mbere ĩyo. Ona mbere ĩyo atarekĩte ũguo ndararĩ wa Ngai. Tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra, Ngai nĩ mũtheru na kĩgongona gĩake gĩtingĩhakwo gĩko. Na kũ Ngai witũ angĩcoka hau, andũ aingĩ ahunjia marĩkuagĩra igongona-inĩ icio makarutagwo kuo. Ũhoro ũyũ ndwarĩ wa itherũ, warĩ ũhoro wa gwĩtigĩrwo. Na taito kana gũkorwo na taito ya gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, nĩ tondũ akoragwo na aya angĩ anyinyare aramabara ũrĩa mararuta wĩra. Koguo kwa Ngai nĩ kũrĩ protocol kana nĩ kũrĩ ũrĩa kũrutaga wĩra. Na nĩkĩo Jesũ witũ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ rĩu thĩinĩ wa Hibirania 7 na kamwari ka 17 mũndũ kwenda gũthiĩ gũthoma, atĩ Mwathani nĩ agoka athondekete kĩgongona kĩerũ. Ithuĩ koguo rĩ tũrĩ athĩnjĩri arĩa mokĩte hamwe kana mathondeketwo kũringana na kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ ho, no gĩkĩ nĩ kĩerũ. Jesũ Kristo nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene witũ, na ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri hamwe na Mwathani. Ndinoiga mũhunjia, ndoiga ithuothe arĩa tũthambĩtio na thakame tũrĩ athĩnjĩri hamwe na Ngai. Na koguo rĩ no tũrĩ athĩnjĩri a kĩgongona kĩerũ kĩrĩa Mwathani atũhete. Na nĩkĩo Petro atwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũrango wa 2 na no ngĩthiĩ kamwari ga 5, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Jesũ witũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Koguo ithuĩ twĩna mũthĩnjĩri ũtagakua ta Harũni, twĩna mũthĩnjĩri ũgũtũũra tene na tene. Na rĩu tondũ nĩ twaigua ũguo rĩ, ũhoro wa gũtuĩka mũhoro wa mũthĩnjĩri rĩ, tukona atĩ Ngai akĩambĩrĩria ũthamaki nĩgetha ũtuĩke ũthamaki wa kũmũkeneria. Israeli kiugo kĩa Ngai kiugaga matiathurĩtwo nĩ ũndũ wa ũrĩa marĩ aingĩ,
ona kana nĩ ũndũ wa ũrĩa marĩega, no Ngai amathurĩte egocithagie nao. Na rĩkĩo athurire bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, agĩthura bamĩrĩ ĩno akĩmwĩra na nĩ mũgatuĩka nĩ ũgatua Iburahĩmu, ciana ciaku kana andũ aku nĩ magatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Na rũrĩrĩ rũu rĩ rwa Iburahĩmu rĩ nĩruo rwacokire gũtuĩka Ithiraĩri. Na nĩ tũĩ rũgano rũrĩa ruothe tũthomete igũrũ rĩa ciana cia Ithiraĩri, ona mathurĩtwo nĩ Ngai, ona mamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ tũĩ matiekire maũndũ ma gũkenia Ngai. Nĩ maremeire Ngai, nĩ mekire maũndũ marĩa mekwenda gwĩka, nake Ngai tondũ nĩ mũtheru na ndangĩtukanio na mehia, akĩmarekereria thũ. Magĩtahwo, magĩtũũra me mĩgwate, makĩrekererio kũrĩ andũ a Babuloni, makĩrekererio kũrĩ Asiria, ona makĩrekererio kũrĩ andũ a Rũmu. No Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ mwĩhokeku, na nĩ erĩire Iburahĩmu ndungata yake atĩ rũrĩrĩ rwaku nĩ ngarutua rũrĩrĩ. Ngai ona akorwo Ithiraĩri nĩ magire gũtuĩka ehokeku rĩ, we atũrire mwĩhokeku na nginya akĩhingia ciĩranĩro iria eranĩire. Thĩinĩ wa Isaia 52 kamũhari ka 7 tũthomaga ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai iria augire atĩ mũthenya ũmwe nĩ agacokia andũ ake na amarute ũkombo-inĩ na amarute kũrĩa maranyarirĩrwo, na nĩgetha acoke amahe mũthamaki, na mũthamaki ũcio nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na ndeto icio ciakinyanĩrire hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo. Gũciarwo kwa Jesũ gũkũ thĩ, na mũtũũrĩre wake, na gũkua gwake, na kũriũka gwake gũkĩrehe ũhoro wa gũkũũra andũ a Ngai nĩgetha macoke gũtũũra rungu rwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Rĩu koguo ahonoki, ithuĩ nĩkĩo twĩtagwo ciana cia Ngai. Ithuĩ twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ, ithuĩ tũtarĩ andũ a Ngai, nĩ ũndũ wa Jesũ tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ, tũgĩtuĩka andũ metanĩtio na Ngai, tũgĩtuĩka andũ marathĩnjĩra Ngai, andũ mangĩtana igũrũ na Ngai akaigua. Na nĩkĩo Ngai eranĩire mahinda marĩa eranĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa mĩrongo rĩa atũmwo 15. Ũngĩthoma mũhari wa 13 nginya 17, Ngai nĩ eranĩire atĩ nĩ agacoka oke ake kĩgongona kĩa Daudi kĩrĩa kĩagwĩte. Na nĩgetha thĩinĩ wa mũrũthi wa Juda gũkoima mũthamaki ũrĩa ũgoka acoke akorwo we nĩ mũthĩnjĩri na nĩ mũthamaki, Mwathani arogocwo. Mahinda ma tene gũtiarĩ ũhoro wa kuuga atĩ we wĩ Mũlawi no ũtuĩke wĩ mũthĩnjĩri Ngai no ũtuĩke mũthamaki. Nake mũthamaki ndangĩahutirie wĩra wa ũthĩnjĩri wa Ngai. No tarora wone Ngai na ũũgĩ wake. Mahinda marĩa Daudi okire agĩũka nawe arĩ mũthamaki wa mũhĩrĩga wa Juda. Koguo mũhĩrĩga wa Juda nĩkuo kũimaga thamaki, na mũhĩrĩga wa Lawi nĩkuo kũimaga thĩnjĩri Ngai. No Daudi rĩrĩa okire harĩ ũndũ wekĩkire. Daudi nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũndũ wĩna ngoro ya Ngai, akĩmenya thiri cia Ngai, nake Ngai rĩ agĩũka agĩtĩkĩria Daudi atuĩke mũthĩnjĩri ona atuĩke mũthamaki. Na nĩndoiga ũguo nĩkĩ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere rĩ 30:7 rĩ, na ũthome Samueli wa kerĩ 6:17 rĩ, nĩ tũrona Daudi akĩruta igongona. Na Daudi agire gũkua nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩ aguũrĩirie Daudi na njĩra ya kũmwenda, na nĩkĩo Ngai oigaga atĩ Daudi atĩ nĩ eyoneire mũndũ wa ngoro yake. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, na Daudi akiumbũra ndeto icio thĩinĩ wa Thaburi 110 kamũhari ka 1 nginya 4. Tondũ Jesũ ũrĩa ũrĩwe mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai okire ahana Melikisedeki. Melikisedeki twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 14 kuma 18.
twiragwo ati tutire rugano rwake runene tuhetwo tutieragwo kuria oimite tutieragwo ari wao tutieragwo aciaritwo no twiragwo ari muthamaki wake wa thayu muthamaki Melkisedeki muthamaki wa Salemu na nginya mundu agithondeka rwimbo akiuga ndari kwao Melkisedeki muthamaki wa Salemu ndari kwao na ndari kuria imite ndari aciari na ndari kuria imite niwe wahananirio na mwathani koguo ri Ngai ndagire kuga Melkisedeki kuria imite na njira ya mahitia ni tondu ucio niwe wari waheananitio na mwathani. Daudi akimenya thiini wa thaburi iyo gitumi kiria giatumire Daudi endwo guo ni Ngai na niho ngurikirie to thaa citu ni ciathira ni ngakuthi na mbere ri. Daudi ari mundu wari na ngoro ya Jesu ya Ngai. We ngoro yaku ihana atia? Ngai no akwihoke, Ngai no imbure iguru riaku oige wina ngoro ta yake. Nwe kiria giatumire no Daudi ati ndehagia no kiria kiari Daudi ni undu wa gukorwo ena ngoro ya Ngai akehia ni amenyaga na akahera muno na akahera na ihenya muno. Na ithui ona ngehia ona kimenyaga twi hinya kuhera ona reke tumenyaga ni urehia nginya riria uri guthwo. Ngai arenda tugie na ngoro ta ya Daudi. Ngai arenda tugie na ngoro iri mukuhiriirie iria turimenyaga ati mwathani gwenda kugwa moko-ini maku tune tukumenya Ngai wega tukamenya atiriri Ngai ni Ngai witha nyingi na kungigia undu njiki undu ri ndingihitha undu ucio kiria gwika ni kuhera tondu ni menyete Ngai witha nyingi ni menyete Ngai uheanaga kahinda kangi ni menyete ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. He mundu wetagwo Murinde thomaga uhoro wake kana ni muthikagiriria wa kuma Uganda araragia uhoro wa uria mendaga kugura nyumba agithia kiona nyumba yari njega muno na akigwa ino niyo kanitha ikugura akira andu ri mwihingei na muhoe ino niyo tukugura mwihingei na muhoe Ngai atuhe nyumba ino agekehinga twije iratumire nyone Ebeneza magekehinga makihoya no utuko ucio mwe remera ni ati ruciu niguo magathie kwa ruya niguo magekora megwika ndaiga na gukoma akiurwo ni toro akiuria mwathani kari atia. Ngai akimuria atiriri urenda nyumba iyo yake akiuga nigetha hunjagiria andu me kuu nigetha andu makona gwa kugomana agikiuria atiriri Paulo ahunjagia tondu ni ahunjagio kuria athie nginya njari ni nyumba ari nayo agikirwo atajira ati urenda nyumba yake nyumba iyo particular iyo ri uramienda yake ati o hindi o Ngai akimuonia ngoro yake akimuonia maundu maria na ngoro yake mwite uria wi thiini wake maundu maria namo maundu matangikenia Ngai. Ngai akimurona ko ni gucokaga umuthi ri ndingigukua akiririra Ngai akimurona nyumba iyo ndikwenda mwathani nyumba iyo nie ndikumienda Ngai niwe tu ngwenda ndikwenda nyumba iyo niwe wiki ndirarongoria niwe ndiretha thakiro yake Ngai akimwira nyumba ni ukugia nayo tondu ni wamenya na ni guderire Ngai twi nyuko turi ni tukwenda tukumenye wega na nigetha haria turathio na nyumba ira tungiaka nigetha tuyake nigetha tuyonanie nigetha andu mamenye Ebeneza ni moyo kuhoya kana Pastor Bethi ni awe kubanga na Pastor Kiguru ni yake Ngai atuthuthurie. Mwathani arogocwo nikio ndiramwira o mundu ere Ngai amuthuthurie. Ngai tondu ni unduite muthinjiri Ngai ri ungiuka muthiri uthinjiri ucio ri ni ndi uhakite giko uthinjiri Ngai ucio ri no utuike wa kunjaririria no utuike wa kurugama kana ingitaranirio na uru wa andu aria othe me haria ndi thina iyurite waganu muingi Ngai tondu ni unjeheretie haria andu aria angi ukandwara keheri-ini ri nigetha uhuthire ri ni maita maigana ndikoraga njokire okugwa andu moima
nĩ maita maigana ndĩkoraga nyumo itindo-inĩ cia andũ acio, nĩ maita maigana ngoraga ngĩina rũrĩa rũrainwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũthĩnjĩri wakwa wa Ngai rĩ nĩ wama. Ngai no anjĩre ũndũ kana ngiuga atĩ ndire kwĩra andũ na ndarĩ kaũndũ ekũnjĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ handũ ha gwĩcokera. No mũthĩ tondũ nĩ mũthenya nĩ mweri mwerũ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ tondũ tũicio nĩ ngathi na mbere nacio. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ nĩ ngwenda o mũndũ athaithe Ngai atwerũhĩrie kĩrĩkanĩro, atwerũhĩrie gũkorwo hamwe nake, atũteithie kũrĩa twĩkorwo twĩyanangĩte, kũrĩa twĩkorwo tumĩte nja, Mwathani atũcokie. Na nĩgetha Mwathani angĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, arĩa ithe witũ na arĩa ithe witũ tũkorwo tũrĩ a gũtonya ũthamaki-inĩ. Maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩte kũrĩmo, Ngai witũ atũcokererie. Ngai witũ atwerũhĩrie irĩkanĩro tondũ nĩ Ngai werũhagia irĩkanĩro. Ngai tũrũgame nĩguo tũrĩe gĩathĩ. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Ngai we wĩ mũtoria na nĩ weranĩire atĩ nĩ werũhagia irĩkanĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwerũhĩrio kĩrĩkanĩro nĩwe, tũkwenda kwerũhio ngoro citũ nĩwe Mwathani. Tuoka harĩwe ũguo tũtariĩ Mwathani, tuoka harĩwe twarehe ngoro citũ Mwathani. Nĩ twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Ngai, reke meciria maitũ merũhio nĩwe Ngai, reke ngoro citũ ciarũhio nĩwe Baba, reke tũtikae kũrĩa kĩrumi Ngai wakwa, no makĩria tũrĩe kĩrathimo. Mwathani twerũhĩrie Ngai wakwa, tũteithie Mwathani, njĩra-inĩ citũ ciarũhie Ngai, mĩthiĩre-inĩ itũ mĩerũhie Baba, mĩario itũ mĩerũhie Ngai, mĩiguĩre itũ mĩerũhie Baba, na nĩgetha tũtuĩke a gũkũgocithia, nĩgetha ũthĩnjĩri ũyũ ũtũhete tũtuĩte athĩnjĩri hamwe nawe Ngai, tũtikae gũgatatunywo, tũtikanae kũwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima, nĩ twakonanagia tũkiugaga nĩ wega Ngai, o ũndũ ũmwe tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Baba, reke gĩtuĩke gĩa gũtwĩkĩra hinya mwerũ, reke gĩtuĩke gĩgĩtũtongoria nginya mweri ũyũ wothe Mwathani, twĩna hinya waku Baba, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa gĩathĩ, nĩgetha Mwathani akĩrathime ona tũthagathage na tũmenye gĩtũmi gĩa kũrĩa gĩathĩ, nĩ tondũ Mwathani atũririe atĩ tũrĩage gĩathĩ nĩ tondũ wa kũririkana igongona rĩrĩa rĩrutirwo rĩmwe na rĩa kũigana mũtharaba-inĩ, nĩgetha twarĩa mũgate tũkaririkana mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ ũraunangirwo nĩgetha tũtuĩke a kũhona, nayo thakame ĩgatũririkania atĩ nĩ ya gũtũtheria mehia mothe na ya gũtuithania na njĩra Mwathani witũ Jesũ na Mwathani ũrĩa watũkũrire. Bwana asifiwe. Reke tũhoye nĩ tondũ wa indo ici, nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ tũrĩkorwo nĩ tondũ nĩ watwathire twĩkage o hĩndĩ yothe tũrĩgomanaga. Ĩtĩkĩra kũrathima gĩathĩ gĩkĩ Ngai, ona tuĩke Mwathani wa gũtũkĩrĩra mehia marĩa tũgũkorwo Mwathani twĩna ngoro-inĩ citũ, mangĩ makimerera na mangĩtuĩka na rĩu tũrĩko na mangĩ tũtekũmenya Ngai. Ĩtĩkĩra gũkĩranagĩra mehia, we mũtugi mũno na we mwega mũno Ngai, ũgĩtuĩka tu Mwathani wa gũtũtheithia ona gũtũthagathaga ngoro citũ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Ngai, tũkĩna ũmenya atĩ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha nĩkĩo Mwathani watũkũrire. Na Mwathani tũngĩhoya Mwathani, ũngĩtuĩka Mwathani wa gwĩkĩra ngoro citũ hinya na mĩĩrĩ itũ hinya, ona meciria maitũ hinya, ona arĩa Mwathani morĩtwo nĩ hinya Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe hinya mwerũ, arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, Mwathani tũtungatĩre o mũndũ harĩa arĩ, nĩ tondũ Mwathani ũkaga harĩa o mũndũ o harĩa arĩ Ngai. Tũcoke ngatho nĩ tondũ wa mothe Ngai, tũkĩkũhoya ũtũrathime na ũkarathime gĩathĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. O mũndũ nĩ oke oe element kana gĩathĩ, tũnyite na twetanĩrĩre, wanyita ũkunũre, ũnyite mũgate waku, na we wĩ mũciĩ nawe o kĩrĩa wĩ nakĩo
woe gikombe kana woe ona kana nĩ mayo kĩrĩa ũrĩoya woe na nĩgetha tũnyitanĩre nĩ ũndũ ũyũ tũkũwĩka na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ ũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ nĩ gũkorwo nĩ ndakinyĩirio nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesũ ũtukũ o ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana Mwathani Jesũ na mwĩrĩ wake ũrĩa wainangirwo, ũrĩa wahũrirwo iboko 39 irĩ njaga, nĩgetha tũririkane mahinda maya twarĩa gĩathĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ nĩ ũndũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage, nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa Mwathani, wa gũũka kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Mwathani twanyua gĩkombe gĩkĩ rĩu tũkiumbũra ũhoro wa gĩkuũ gĩaku Jesũ o nginya kuma rĩu nginya rĩrĩa ũgacoka. Nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kiugaga mehia maitũ nĩ ũtũkirĩire, ona gũthambia nĩ ũtũthambĩtie na ũndũ wa thakame ĩno. Twakĩnyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani ngumo na ũgooci irogũcokerera. Baba andũ aya aku Ngai nĩ ndamarathima. Toguo twarĩanĩra gĩathĩ Mwathani ndahoya makiumagara makorwo marathimĩtwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũrĩa guothe mangĩthiĩ Mwathani mateithie matũũra-inĩ ona wĩra-inĩ ona taũni-inĩ. Nake mũndũ ũngĩkorwo na wathe ona ũmwe wa mwĩrĩ nĩ twathĩrĩria kũhona. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũndũ ũramũthumbũra meciria-inĩ nĩ twathĩrĩria kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ ũroiga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ Baba, kĩrĩa kĩroiga twĩ ciana ciaku Mwathani, kĩrĩa gĩatwĩra tũrĩ athĩnjĩri hamwe nawe Ngai. Ũrogĩteithia Ngai witũ ũthĩnjĩri ũyũ ũkinyanĩre, nakĩo kiumia gĩkĩ Mwathani tũteithie gũthiĩ na tũkĩonanagia ũhoro wa ũthĩnjĩri waku ũrĩa Ngai ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na ngĩrĩkia gũikara thĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ngwenda gũgũ-challenge we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe ũthiĩ ũkĩyũragia, tondũ mũthĩnjĩri Ngai-rĩ ũmũthĩ ndathĩnjĩra kĩ, tondũ mũthĩnjĩri Ngai-rĩ ũmũthĩ njaririe atĩa, ũmũthĩ njugire atĩa, nĩ kũthire kiumia kĩu nginya tũkonana kiumia kĩu kĩngĩ. Ngai amũrathime. Mwathani rogocwo tiga kiugo kĩa Ngai na tiga ũhoro wa mũthuri ũcio wetagwo Harũni na ciana ciake. Twaririkania ũhoro wa Daudi ndarĩ wa mũhĩrĩga ũcio wetagwo wa Lawi, arĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Na mũndũ gwĩtwo Daudi ndathiaga gũcanĩrĩria andũ moke matungatĩre Ngai, nĩwe wetũraga he Ngai. Na nĩkĩo ona Mwathani Jesũ ndokire hau mũkĩrĩa rũrĩrĩ rwa Lawi okire he Daudi nĩgetha tũhingũrĩre ithuothe gũthiaga he Jesũ. Nĩ tũkũina rwĩmbo na nĩ njũĩ no tũkorwo twĩna mũndũ wĩna ũira, ũngĩkorwo na ũira no tũkwĩ handũ ũngĩkorwo na ũira kana ũndũ ũngĩenda kuga tũtanarĩkia no ũtwĩre, na ithuĩ nĩ gũtũrathima. Nĩ tũheanaga na njĩra nyingĩ mũno kanitha-inĩ ũyũ. No tũheane mbeca baribari, no wandĩke ceki, na wandĩka ceki ũkandĩka Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC, na wona wandĩka na no ũmĩrehe haha, kana ĩkorwo wĩ mũciĩ no ũmĩtũme na bũthita, na ũmĩkĩre bahasha, na bahasha ũmĩkĩre thitambu. Ithandũkũ rĩtũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Nottingham, Maryland 21236. Koguo ũgĩkorwo mũkĩinde gũkũrathima, na ĩkorwo wĩna thimũ na nĩ ũheanaga na thimũ,
no ingĩ harĩa hetagwo Cash App wandĩke rũri rwa $ EGW2 na kĩrĩa ũkũheana nĩ tũgũkinyĩra na nĩtũkwenda twakĩnyita na nĩ ũkũrathima na mũndũ ũheanaga na mũtambo wa PayPal no ingĩra mũtambo-inĩ ũcio wa PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77 na kĩrĩa mwathani egũgũteithia gũtũhe nĩ twanyita na Ngai ũheanaga indo ciothe no ũrathimanaga nĩ ũkũrathima. Koguo ũngĩenda kwandĩka bahasha no wandĩke bahasha na rĩtwa rĩaku bahasha na tũrehaga mĩhothi itũ haha mbere nĩ tondũ indo ici tũheanaga nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Bwana asifiwe. Niĩ ndakũririkania tũtikoragia andũ gakabu nĩgetha mũndũ eke atĩa erũgamie na etware na aheane nĩ tondũ nĩ yendeire. Tũkũina rwĩmbo rugaga atĩ Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi hena rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha tũkĩheana indo iria tũrarehe wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Rekei tũrũgame na igũrũ. 124 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai 124 rekei tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rũu na tũina rwĩmbo rũu nĩtũgũcoka twanjie tũtirihĩte na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Tũtongoini na wairimũ Jesũ njikaria mũtĩ twanjĩrĩrie Kĩrĩma-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndembebekaga mũtĩ-inĩ wendo na tha ikanjoya naguo theri wake mũingĩ ũkanjagararĩra mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithĩrĩria ũthiĩ hingo ciothe ndĩkĩhuru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngĩkinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩ tondũ indo ici Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na irathimo cia na igũrũ ona cia gũkũ thĩ ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona meciria mega rĩera rĩega ũgatũhe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ itũra rĩrĩ ona bũrũri ũyũ Ngai ona mũgĩcigo gĩkĩ mwathani ũtũhete gĩa thĩ Ngai twĩna ngatho nĩ tondũ tũmenyete atĩ nĩ gũtũtugĩte no tũgĩcu wa magegania ona ũgatwenda mũno makĩria nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩkĩte atĩ nĩkĩo twĩna thayũ Ngai tũkaririkana andũ aingĩ maranangĩra indo ciao na ti tondũ mwathani atĩ andũ acio nĩ aganu no nĩ tondũ wa ũcio mũru nĩ amehĩtĩire ithuĩ mwathani tũgatũ spare nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci ona tũhotaga kumagara na tũgacoka ona tũkaruta mawĩra marĩa mwathani ũtũhete ũkarira na ũkamenyera biacara citũ ũkamenyera kũrĩa guothe tũrutaga wĩra nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai ona arĩa matindaga bara mwathani nĩmamenyagĩrĩra nĩ tũracokia ngatho ĩtĩkĩra mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro ũkĩririkana andũ aya aku Ngai ona ũmendithie gũkwenda ona maririkanie atĩ kĩrĩa menakĩo nĩ tondũ waku mwathani nĩ tondũ nĩ matugĩte Ngai na matikanae gwĩciria atĩ nĩ tondũ wa hinya wao kana ũgĩ wao nĩkĩo makinyĩte hau mwathani kĩrathime wĩra wa moko mao ũrathime indo iria menacio ona ici maamũra mwathani makũrehera ũrocirathima nĩgetha cikũrutĩre wĩra ũrĩa ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai na arĩa megũcirutithia wĩra mwathani ona ũromatongoria nĩgetha macirutithie wĩra kũringana na ũrĩa ũngĩenda ĩtĩkĩra mwathani mahinda maya gũtuĩka wa gũtũigua ona gũtũigĩra mabataro mothe marĩa me thĩinĩ wa ngoro citũ mangĩ matangĩtamũkwo nginya nĩ andũ mangĩ tũngĩruta na haibu mwathani mothe nĩ ũmoĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho amen. Tũgũikara thĩ na gũkũhe mũndũ na ũira kana ũndũ angĩenda kuuga mahinda maya
please no tukwenda ikemwe nĩgacoka tũthiĩ na Ngai nĩ gũtũrathima. 259 rĩu nĩguo 259 nĩguo tũkũrĩkia na ruo twarĩkia koguo thank you. 259 tũhingũre rwĩmbo 259 na kwa tũririkane thaa igĩrĩ twĩna mahoya mũthenya wa kerĩ thaa igĩrĩ nĩtũkorwo na mahoya mangĩ na gatatũ thaa igĩrĩ na nuthu nĩtũkorwo na ngwatanĩro na kũruta kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ũngĩkorwo wĩna mweke ũcio ndũrĩ wĩra nĩ njũĩ no ũke nĩgetha tũtuĩke a kũnyitanĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩtwarĩkia rĩrĩa mũrathime na tũtũ nĩ Felista arĩa mangĩhota gũthiĩ ro mũthiĩ nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Mwene tũkĩte mũno nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Twĩkaga maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa ngwatanĩro nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo. Igũrũ ya mothe wendo nĩguo wendekanaga. Koguo kĩrĩa mũrathima na mwĩke wega tũkorana kiumia reke tũrĩkie na kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩrĩra hingo ciothe tene na tene. Amen. Rwĩmbo rwa kĩroho namba cigana? 259 ile tukenete 259. Jesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Jesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa mehia nĩ wani. Kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa mehia nĩ wani. Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Nĩ watheca kiugo mũtĩ igũrũ nyakame gĩitĩka matu-inĩ. Ngaya yakĩigua nĩwe kĩrimũ na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ya igũrũ nĩwe ya mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no nĩrĩkwendaga na ndigatiga. Gĩkũgĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Tũkaria na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu